ute wa kaige wa rwimbo tutikao tugizikiriria maundu macio to tumenya ni personal tukao twethereire riu haha andu angita riu maroka na ndarama thoko macini ni akatia ni arenga ni angura aiwa yaruria oria rwimbo ruki yaruria ki na gwiraga maundu mangi maundu constant na ira ni uraririkana ngikwira uhoro wa mundu wetagwo riri James Wahome wa maingi na mundu wetagwo Maci wa Ithira nuraririkana rugano ru no amenyo umuthi ningi no rurecokera tondu maundu maya nimo maundu maria makoretwo mekuo ni tondu compare nake to kingi no nara go compare na Tanasha Donna sawa Tanasha Donna kana mekuo tha ici ara meta gukiria ndimwirega ma socialite ara mekuo ma socialite ni amekuo riu kana gutituraga mahorirwo the TikTok riu thiko cio timburuta kwa socialite bijajiro hawaya ora mundu athia ura kamisa kega ri agekira mafiruta ri tuikuona andu acio ni ati ona ena kamwiri kega twitwo monagira computer-ini ithe tiguo riu na gutiakire nyamu ino itagwo TikTok na gutiakire thimu ciina makamera gutiare thimu ciina makamera mena mafiruta ithe tiguo nikio raigwa mwana kirakira mundu ati wahurirwo thimu ni mamagu agikwira uikuruke mambatha no na ndi ndacokire ngihura thimu ngigwa yo ni chari wanyita ai ngikira kindu gitagwo ri kiulizo pale kwa nini simu yako inapokelewa na mjamaa na mwanaume kwa nini ipokelewe na mwanaume nani amempatia ruhusa ipokee simu yako ngemenya niwe kiriatia ni wadigire na ni wadeire no wewe ikaro kumenya gaida komagako kayore no waugire no werire gacathi uguo ati gaida komakayore gaida komakayore to kaiwe mwenye ndare gaida komagaku kayori arauga ati ati ndeguo kwaria wego nake kaiwe mwenye ndare uga na no korone ndio yaga nyumba ku kayore soke uge gaida kagatia ndakomakayore wanyita no the thing is maundu ni mokite riu macenjetie muno na mathukite wendo uria wari kura watuma mundu akaima handu agathie na agacoka akagia na gieterero na nginya keina ino riria watukorwa na nyamu cietagwo nginya butterflies in the stomach ati ukigwa ni muracemania kana ni muronana na mundu ucio waku ucio mwendanite ni urigwa hena kiundu wina nginya maida ndurie muthoni ni haho murie kana ni araigwa anything ni butterfly ni ndu no butterfly me do you know what are butterflies do you know them I doubt kwa ni toge menjete tele modo arigago guku wina butterfly tima ti classes icio mweta classes ina guku ti classes ina guku asa twari ohoro wa nginya kwaga toro ati wiciretie uhoro wa mundu ucio ina ni haria wonaga nginya mundu akiuria tiriri ihinda riri riatukaga utuku mugima utari urakoma mukiaria na mundu murariria ku ka tutari uhoro wa wendo mbere ya thimu muthuri murariria kana na ucemanitie na wendo wina thimu ndirauga atiriri mundu uyu waku riria oka gugucerera gwaku ati gwatukaga utuku mugima mukiaragia mukiriaga story ukarigwo kai mwaragia iriku na ndio by the way agiuka gucera gwaku mostly mwakora ni mwahikania gutiakoragwo no horo cio kwi maundu maingi muno marari mega kana moru hindi na ngona nginya ndigano yari thi muno tondu gutire eutha ici ucemanagia na kairetu ukaigwa karia wega muno akena gacura kega muno ukaingira TikTok ukona kega ningi gukira kau butterfly ukuruta ku na butterfly ni kiundu kira kiwetereri uria wakuona kindu giki kia bata ningire wina andu ta 10 ari uracati nao uracati na andu wina hiki ta 10 mwingi nake na cari ta 5 aria macati koguo ona ni aramikicwa ni arona wega ndakae gutumira uria chati iria ucokeria chati oyu iria tario ithe ndukuona butterfly cinge mumako gutire tingioneka na mahinda meho ni ati wetagirira mundu nginya mweri riria mukonana
na bamuona by the way haria muritiganira oguo mwatigana yani ukaigwa nginya tabere muona taberigo ati mundu cio ndeinuka no gatigira ringi no amukinja nginya gate-ini kana ni mugucemanitie tauni fulani na mundu ucio undu ucio gakunyita ukahana tawarora ona no inuka mucio korio kana ni ukoria ukaiga ndu ukoria ng'aragu ithirire tene ni wendo cio ri uria wari kuo na andu acio marikia kuhocanio nginya umuthi uyu ni mainaga rwimbo rwa Ngai rwa wendo nginya umuthi uyu tondu mundu ucio ndari handu agire na meciria mangi na utakataka uria riu wikuo macio ndacemanirie namo nasa manyitanire na makihocanio na kiria kiamakire ni wendo thaa ici ndungihota kata acha ndungihota Ngai ithuĩ tutari na ciana hau aburu wakwa kurehagira uyu mugikira kira ningi agoka nonge yes ugicira ni kwa horera ri kaiko ningi agoka na ngimena njuire ici cia kimira no that my friend othe ni aratake no ukiri mugi ukiri mugi ina ndogeteterithia tiko in discussion ndugitekera no kumwira murio kana ni wimenyagirira butterfly ndari acigua asa there is always a next one yes in waiting na nikio tangiendire kuruci mundu ucio tondu urira wa muona guo maitho maku marikia kiu mona gutwarira brain ne gutwarire ngoro that was the end of it riu thaici as we are speaking thaici aonaga muthoni na Wangui matiaga andu tana kana tano maracati nao marafurati na kuo uguo kufurati na kou matiagaga na saitani ni amekaga sure provision ye iguru ni provision ndungihota mwena ucio wa cati utire kona andu ingime ma inbox hi ukari gicoka ona mundu no kuonete tuone mwega ugacemania na ungi ningi urona ni mwega makiria butterfly ndungicigua na bana no ndio kana igwa ni kuma inde athimo butterfly gutire atire ona mundu ucio angigatuika ati ni agwitikira ihinda riu ria riri hori tareke ngwire na nguthekie ihinda rirari hori atumia ni maratiga gwa gicagi ndi athuri ao na athuri maoka magathukumaga guku Nairobi no anyita na magacoka gicagi either thutha wa mweri kana thutha wa wiki kana mieri iri na magakora atumia acio mareo intact no anyita thaici ndungitiga mukagwa umoja uthie Naikuru thiko igiri wena gueta wa ndioi ando agithie kuraihu Naikuru kuraihu ndaiga Naikuru thiko igiri aiko nginya wikira bude bara ndorajwa na thutha andu iruka maguru ndakirigo Naikuru athie Naikuru wikatia kwa wathukire oguo athukira muthuri ndiagitigite nige guthuku ndatigite Naikuru ni kuru batatu ni akorwo akimenya wirutire ku wira ini iriku ona makiugaga mimi mtu hizi ni acha gicagi au mimi unipeleke gicagi sinajua mimi hizi ni haiwezi ni acha mama igana ku twangiguire nyaka nini atorwo ni maina wanya guthie na ku agituika no wonagia anake ndumburu akorwo ni wanya guthie akinira metha iguru akirutaga mastairu akionia na kagicagi ndumburu akimonia na kagicagi na nyaguthia rumirio makinya maithe bakuikania atwara mutumia gicagi nigetha ati aramataga indo na ku muhete na ku nake ahete na guku na athuri acio macoka kuinuka mundu aritaya exactly no gakoraga ati mutumia ucio sawa ako sawa ako cojo thaici hai Nika maraiga ati kugongewa ni constant. Itago K. Niko maraiga. K ni constant. K means constant. Togeke atia. Wendo waku mathi mucioka ri. Ndukoragwo nginya na butterfly. Asa. Na nikona ni mararwa. Ndui kana wonete thiko ici video irathiruka andu makirwira nginya uhiki-ini. Uhiki guo mwenyewe. Yes. Uyu akirete thuti
na muiretu ekirite kiria neti gown na makarwa tare ndungegwire maundu ma muthemba ta ucio tondu urona mundu ucio hana ta itumbi ringigwa ni akua no kakigia na wendo munene muno hari mundu ucio no kamwenda no tiko kindu gikoragwo gikigiro omorage what are you bringing on the table no yo le meka ndikago ya what are you bringing on the table? Ideas. Agakwira is me. Yes. Na ke weda. Yes. Na ucio weda. Niwe. Taisi. Leo ugigwa mundu waku, tari wigwe mundu waku. Ate ne athie. Temena kawira. Na ndari inukaga. Ginya semina. Sitako semina kazi sitako ndo. Na ritiriti. Oi. Ora kirogeci. Muthuri ndahota nginya kunywa njohi. Yo ajo yugiciragia. Kawathiri ati. Nikaye yo. Na ngwira ati mathi mathoro ni kambuni ritiriti. Ati wiki imwe. Wiki imwe ati haha kiria. Ha Naivasha. Kana Mombatha. Kana haha na Nyuki. Karia hangi matwarago. Yes. Kana uko Machakos. Na nethi ko ithatu. 3 days. Yes. Ona ukora muroro gwo. Uraka ne ara kenga. Kana na thoni yothio maitho. Uditoragia kiria. Heshima. Aza. Mapenzi ya heshima hakuna. Ilisha. Na nikio mundu aragutiga hau ikuruka thiire ona mwindugu. Ona muhikanitie ru nduri save. Nasa. Ndakwiria nduri save uhikanitie. Kana uhikanitie miaka 5, kana uhikanitie miaka 10, kana uhikanitie miaka 40. No one is safe. No. Riu ara ninge matari save makiria. Ni aya riu. Aya matahikite na matahikanite. Acio matire save ona. Acio ona gutire mibango riu uria waiguaga ati we ugituika ni uretha mutumia tene no wabangaga mibango iria mukabanga mwinake kana maundu makahappeni. Utikoragwo. Utire mibango murabanga kino muthi mwinake rucio agakwira ndarenda ndeto icio. Ndu ina maundu ni makihuthia. Ni thimu message. Ni thimu ndicioka. Umwetereire hau ugiciria ati ni umwetereire akahurirwo ni uki. Yes. Akauma agathie. Ukaigwa ni athamire nginya kuria ikaraga. Ni athamirio. Ona kwa ndike muno mana ugate mana thie magakaigwa ni kuhingitwo na thina ni maraigwa kwina radio irahia. No akarega kuhingura. Akarega kuhingura na mwana wangu agacoka agakura ndarari kuo. Aratigite radio iyo. Aratigia radio iyo. Na wandu kuiguete wakinya uiguire ndo makira. Ndo uiguire ndo mekwaragia ku thiini. Wambia kuhura ura murango ri. Wakira. Gwakirwo. No ndu mago kuhingitwo na kuvuri. Yes. Wori ari. Mundu agakwira ni ndirari ki? Ni ndirari kuo. Ndirari kuo mimi sikua. Ukamwona kwa nini nilikupigia simu au kushika? Ni sababu sikua na simu. Ati simu nilikuwa nimeacha home. Barado ndekaga future. Awodosia. Leo sio bera kile barado ndekaga future. No we ni orario. What for? Na iko sio mena gedagi mago confront ri. Sawa we tondu ni erwo ucio ni ngania. Yes. Na tuweka comfortable. Yes. Akira erwo akire na akira. Ndo na kikone rari kire mndiagwo kuma. Akuria wewe u. Ukimurahe ni the boyfriend yoyo. No na getonde koni mari wa wendo ta koni maniri iyo jari. Patani ule ukijire ke? Bere. Ukijire tene. Otige kona butterfly. Asa ukigwira butterfly ko. Ora go yoko muri. Mbere athomete mohoro ndukuyotwira. Na ririo riona na wakuni. Mena mzima. Umorie. Oyo ungi atigarwo nake. Ocio ndai butterfly nake. Ocio ndi atigarwo nake. No acio ni akwero we. Acio ko no ukorerere hihi. Oigwa mundu akwira ndi ari akorwo naki. Na butterfly. Na butterfly. Acio ndagutarira. Otige no horo cio. Athukiria andu aingi no twari horo wa matugi atiriri it is the truth. Yes. Utiana uria gwatarie mbere. Asa. Ona mutaikana kindu gia kwaria. Mwina mundu chatane niwe mwendaine piu na niwe mwendaine piu. Ndo muigira horire muko ya thimu. Mundu TikTok. Murari yake.
Merio kuga ya teneri ya tuma murare mutare mutire toro mire 5 atende na ni murathie wira tha igire muthenya uyu mukiaria yes na mwina maundu maingi muno makwaria gutikoragwo nduonaga nginya metha-ini ya guko gwe social places yes akinya uguo na mundu ni gwitwetirwo hau uguo metha-ini ni mundu renda ti gutwete you are girlfriend ati muico mukaikania there is nothing that you can talk about because they're always on the phone na mwe hau uguo age group imwe ya kuhikania there is nothing mathie nyumba munywe njohi na munywe bangi so keri mugikeria ki gutire aroka dauria ya guka ni mahetwo nyamu uyu geria bangi ni rakiheo ile tubi tutiambiririe no ndatu undu ngimuriria mitambo-ini ndugetige kundu ngimuriria mitambo-ini nawe ata gutwira tukiuge na huko ili kumuriria muriria na huko sidia baji okimuriria tiri kana hali ayo nyamu iyo tondu stata kiti tuigua no nginya hakorwo hena kiria igithukia tombo no nginya gikorwo na njohi itagwo njini ri na indo ingĩ ri we ni ukorete stata kiti okuri othiaga no riu ni thina guko